Mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga ũredi Njeri Maina rĩu nĩekinyitie ofici-inĩ cia DCI mwena wa Kirinyaga o nĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine. Mũmbunge ũyũ ũrĩa waguraririo thikũ ithatũ mpitũku ambire kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kirinyaga level 5 kũrĩa acokire gũkuo nĩ ndege atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Njeri Maina nĩacokeirie andũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra no ĩndĩ agakomithia nyanake iria ciekire gĩko gĩkĩ kuona nĩ ciabũrire mũtumia na ciana na oho kuga we gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Rĩrĩa ũhoro ũyũ wahanĩkire thimũ nyingĩ mũno nĩ mwahũrĩire na message nyingĩ mũno mũgĩtũma na ngiuga no nginya njũke ũmũthĩ ketha mũnyone getha mone Gaceri arĩ okuo na Gaceri gũtirĩ kũndũ arathiĩ. No korwo kwĩna mũndũ areciria Gaceri nĩ arathiĩ kũndũ agakorwo athiĩte ndĩtarĩ ndĩrathiĩ. Koguo ndĩmũcokerie ngatho ciakwa cia mwanya nĩ mahoya manyu na ndĩre andũ arĩa mekire gĩko gĩkĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, andũ arĩa mahũrire atumia makĩhũra mũtumia arĩ na ciana makĩhũra andũ marĩ na mawathe na mbica icio cikuo na nĩcionanĩtio nginya TV-inĩ na social media. Kwĩna Ngai matu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura nĩ maugaga nĩ marateng'erio nĩ kĩbico. Thaa ici nĩmo marateng'erania nĩ ũndũ marona nĩmo mena hinya no maririkane ona rũciũ no korwo nĩmo magakorwo magĩteng'era na nĩ ũndĩ mere niĩ ndiĩtigĩraga na nĩkĩo njugire nĩ ngũka ũmũthĩ heane statement ndĩmuone. Kũringana na wakiri wake arĩa mekire ngero ĩno nĩ megũkorwo magĩthitangwo wona ũthuthuria warĩkia gwĩkwo kuona Njeri Maina nĩ abotire gũtambũra arĩa mamũtharĩkĩire na oho kuga atĩ nĩ megũkorwo makĩbitana na ũrĩa atũmire nyanake ici kuona onake nĩ aramenyeka. There are three aspects of this. The first aspect relates to the injury, the assault and bodily harm that she suffered, and we've gone through recording that with the DCI officers. And we must say that they've been quite courteous and we've recorded fully as is necessary. It is our expectation that because she was assaulted by people she is able to identify, we expect that they will finish the investigations quickly and bring those people to book. And therefore the first aspect is the criminal prosecution for this heinous act. Political intolerance, especially political thuggery, must not be allowed anywhere. And we expect that they will serve as an example to others who want to practice that kind of thing, either in Kirinyaga or elsewhere in this country. Ngeribotera Muge TV, chitagwo Ndegwa wa Gĩcinga.